Kuhwa kwa njũĩ na mĩmera kũũmĩra mĩgũnda-inĩ kumana na riũa inene rĩrĩa rĩakanĩte guothe bũrũri-inĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩgomanithirie athuri aya a ndundu ya kĩama kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mũgomo-inĩ ũyũ wa mũgo wa kĩbirũ ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Thĩka mathaithe Mwene Nyaga aurie mbura na aninĩre bũrũri ng'aragu. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya Kiambu Shamte Munyua athuri maugĩte bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma ng'aragu na nĩ wĩigĩrĩrĩki wao kuha Mwene Nyaga agarũre itua rĩake na ahe bũrũri bũthi. Gĩkũyũ hatirĩ mũndũ ũngĩ etĩkĩtie Ngai wake. Ona ithuĩ mwaka ũyũ tũgũkĩte kuga riũa nĩ rĩarire, nĩ tũgũkĩte kũripotera Mwene Nyaga atĩ riũa nĩ rĩarire mũno. Aciari nĩ marateta, athuri aya nĩ marauga twĩte Ngai, koguo uma o ũndũ ũmwe wa gũka kwĩra Ngai nĩ tũrenda mbura na nĩ twamũhoya mbura atũhe mbura ĩrĩa njega na ndagatũhe mbura ya gũtũnina. Marĩtio rĩrĩ thirikari ĩrekereirie kĩgĩna kĩa mabilioni ma mbeca kũgeria gũthaitĩra mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu guothe bũrũri-inĩ. Ciana na atumia makĩrĩkana nĩo matoretio na njĩra nene. Tũrona ũrĩa kinya kũrĩa Garissa ng'ombe kinya mbũri nĩ ikuĩte mũno, kwĩna ng'aragu. Njũĩ citũ nĩ igĩte nĩ cihũĩte, kinya ration ya maĩ nĩ yambĩrĩirie. Tuona nĩ wega tũke mũgomo-inĩ ũyũ wa Thĩka nĩgetha twĩtane tũhoe nĩgetha Mwene Nyaga atũiguĩre aturĩrie mbura ya kĩmera. O kahinda-inĩ o kau athuri aya nĩ morĩtie atongoria kaunti ya Kiambu manine mbara cia gĩũteti iria makoretwo nacio no mekĩrĩre gũtungata mũingĩ wa kaunti ĩyo ũrĩa wamathurire kuona noguo kamathura rĩngĩ kũringana na wĩra ũrĩa o mũtongoria agakorwo arutĩte. Ti wega ithuĩ ta ciana citũ ciothe cia Kiambu, athuri na atumia tumĩte Kiambu, tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria na mwario ũmwe, tũgatigaga kũhũrana. Ona angĩkorwo nĩ tũhĩtanĩirie biacara-inĩ, tũgatigaga gũcirehe gũkũ siasa-inĩ. Mwahĩtania na atongoria acio mahĩtania na kũu, magatiga gũka gũtũrehera gũkũ thĩ. Nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra atongoria arĩa makoretwo magĩikia gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ciara maitho makĩhoya kũgĩe thayũ nĩguo Kiambu ĩgunĩke. Gavana nĩ mwĩrutĩri wĩra, nĩ aruta wĩra mwega mũno, gũtirĩ ũtarona. Atũheaga kinya irio cia ciana citũ. Athuri aya mena wĩra ũcio, athuri thayũ mena wĩra ũcio atĩ nĩ monete gavana witũ wĩra ũrĩa araruta. Koguo nĩ ũrakora kũngĩ ma MCA mangĩ matirutaga wĩra, ma MP mangĩ matirutaga wĩra, wĩra wao nĩ wa gũtũũra mahũranaga, no gũtirĩ ũkũria ona ũmwe marathiĩ na mbere. Koguo nĩ ngũhoya ta Kiambu tũnyitane ithuothe athuri, ciana citũ tũcinyite, atumia aitũ tũmanyite, tũmenye mwario ũrĩa tũrĩaragia naguo na tũkamenyaga atongoria arĩa tũrĩethaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.